grades arutwo magithome a university niguo okwira ni arutwo mathome Maria niguo makiagirire na itikihingite gukiringana na itihingite no ni tukuhirigirira cume ni guthi na mbere gukorwo nyingi andu mekureherwo cume riri twetegereire githurano kinene kia 2027 ni Jokie ngatho ni aria matwirorera rucini ro umuthi tiga ni yo gathoni tutingirokaga haha na onawe ngucokerie ngatho it's always a pleasure gukorwo tugitwarithia mwaro uyu hamwe na ona chamu ngatho nie ndimendithirie mari megukumia makiumagara na magicoka ngai arangire makinya mao na ngikona uru mbere na fara agama fara era ai kareta hecha mudi tugagitu kuno toruku guthaga kaba yo riu nuona baguka akaba gukoma ini agoni twana weko alignment tondu na guku munyiki rumaniri no handu wone uria yokire no ni uria bare makoro ero ibom ya kibom na tete rest na kuona ni jeraga oro waki hakuri te oro iki hamu ya tuma na JM Karanja korwo tukinyitanira no mwe wa itanga cia kurigwo county-ini ya Murang'a twira we one of the rich kids in fact ni haria cekicigagwo thefo ya cekicia itanga cia Murang'a njohi ndiri nayo umuthi thiria muthenya mwega urogia na kiara kiega wonjori-ini waku ni wonjorithagia na ngai akugitire tugagicemania haha oro ringi niguo ukigia na muthenya mwega no weekend ruka agamia ya he kugutire mea ungikinya kuu ri ungimenya gikairitu reke tombe turere mwana ni ukamufa riki ukenywa kuo sawa kinyitia guku studio cia Kameme TV na tugukorwo tukiruga James Bakasi ya kama ni Ikuyu cha katuni hau thini wa screen ni akukana gicicio ya TV ucio ni muthigari ni kimera wakwa watho wa as defeat no makiri safari rally ni mageki thigari undu uyu ni nego gukiri farifari neka tine na murika uhoro meru TSA ona gukitwi
na kuhuraga ndo hau rithia ngari bũrũri-inĩ kũri o barabara speed limit igana rĩa hihi limit ici nĩ cigĩtwo barabara-inĩ mũtwarithia wa ngari agakĩmenya nĩ ha atagĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia speed limit ĩigana ũna. Macio nĩ marĩa makĩandĩkĩtwo kana marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũria atongoria aitũ arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa studio mwĩcirĩrie wao wĩgĩmainie na mbica ĩno ĩrĩ TV-inĩ yaku na ũhoro wĩgiĩ gũkĩhũrwo ndosho ũrĩa ũgĩkĩrĩirwo rwa wĩigĩrĩrĩki nĩ NTSA ingĩ mũthenya kũra nene kĩrũgamia mĩhang'o ĩno. Tugacokia ngatho nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria aitũ gũkũ bũrũri-inĩ. James Gakuya nĩ mũmbunge tuna MCA guo mwena niwe thengio muno thĩinĩ wa studio tũgana inyuĩ thĩinĩ kana korwo mũkĩgeithia mwĩroreri twambĩrĩrie nawe mũheshimiwa nĩguo tũthiĩte ũguo. Kama tukoretwo tukihota weke mwega na ndikimwere kagiria ndikimere na muhuko ndimwiraga na nigetha rado ndiri tukarora kiria tungimatega nakio tugakorwo ati mekanyamũ kanini matutiga barabara ena twin wa nĩ tũgĩtwarane rĩa makiri Kameme TV kwa familia ya Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa kuheana nĩ cia mohoro-inĩ ira. So I want to heana rabirabi kwa football frat at into book hamwe chamune ni nere mawoni ko me na cartoon genyi gent kana mitino ya fara o isho mweke koro ati kiria na kugyo na takugitirwo na no gukorwo na nĩ ngari ĩrĩngĩ yuma na 40 na baigire no korwo nĩ thĩna wa ndereba nĩ acũngire na mabarabara magari thĩinĩ
kawa kuona shiga bara bara ni ndo bara akugeria gwetha igi bara ni kunyiha na juga ni kuri the traffic laws wa katiba na mugitogora wa mudo binafsi ni kuhuru ya hurufa na tunago ne ugite ndwagire kuhukumu tathikiririo ndwagire kuheo na nikyo mahiti nigatha ritango gato makinya atena ma koragwo na mathina ma urera gukwira ni ukiri ko mundu urera tena no ko ndunyuti jema mundu ukuhota gutokia kuheo no na koro okodago moado abuge queda korome moado mero ndo mathiete mato tukire makahitokio magatuika ni macunge orocio no koro ndungiuka wega ningi namba korora tukani ruto si bese ci yari do bese to siagir ko ni siagir rotaria no goto na teknolojia ni yoka goi nogi na maria mara na tena bere maria ka korana ke body cam te itare iko igore hadi conversation America kuria kuki na tonyo turekera kamera instant fines tungikenda gwika nironania guthire itana niguo kumu assembly yaiwo tuira uria magikite kanire na Kenya magenda kumenya tuge tutikuhura technology no tuginya kaunti ya Nairobi app ya kurihira kanju udurerwo ni kanju ugiuka kuka shiria uducio kona gwitome create ma corona option ogwo na
mundu atigwo ngari yo akurorera kanju no eguka koguo kanju okari ni kuhinga tondu ndurihire no na kanju ndagire kuhinga ngari aikorwo ndana kumenyithia wira ni akumenyithia murihe aco wathi ugiuka ugakora ni akuhingiire wa mbere no ruwa convert back yurutagirwo na yakorwo ngari yaku ndina rithiti no ukuhingirwo koguo njuge ukorwo cio wakanju na tuge ati tondu ti kawaida mitambo ithukaga the whole ogima koguo no gwicoke kahinda kau kanini ri andu no mahe tondu ngari yo no kondera ki bwega coka no do human tuguma kurihira tu merete re na rigetha akeru rigetha no ekiri kinu todo uria woire akono pesa akira ngo odo eno thire ari thini nderetie muheshimiwa boro ngiambiriria nawe turathia atia bururi-ini uhoro-ini wigi uteti uteti ngwiciria riu tutigitie mwaka umwe uguo uteti ni no uragithi na mbere na riu thaa ici gucoka tanie tukagikira mitaratara iria magikira mitaratara iria mare yama nacio ni tukiui form new coalitions kura ni andu twambe tumatungate na technically watho ni uheanite time frame ya noni hakwa ni tungate andu para mathi riu thaa ici twagwo ko tuki kikananga uhoro wa service delivery to ni turorire kwira mbura irari ku last na engineering interventions kana human interventions twagwo gwika tathiri ni atia riu twagwo gukorwo tugika niguo tu shield andu aitu aria matuthurire matigacabe economically matigate mioyo yao na indo ciao itigathukangio mbeca ni ciahitukirio na ta mheshimiwa Gakuya tondu akiri wa Nairobi andu ta kura na Ken na wa comment iria ingi authority kuma hold to account turania atiriri mundu uyu tondu arihagwo muthenya gutheria barari yabu andu a Ken ni undu wa giko kiri turathi wega bururi-ini no wakwa ngiuga ni ati kwina wonje munene muno thiini wa kiru gitagwo service delivery no ni turenda
ndarora tondu president rĩrĩa agũtwarithia bũrũri tondu mothe gũkũ kwĩna wonje kiria tũrĩrĩ andũ aitũ nĩ makoretwo mena ũgwati mũnene mũno wa kũmomorerwo na kũmomorera andũ aitũ ta rĩu tondu mũndũ wĩtagwo mũrimũ mũnini rĩrĩa twacaragia thirikari ĩno rĩ twageragia arĩa anini na nĩo ndora manyitire na twameraga atĩrĩrĩ nĩ bottom up tondu wĩ hau wĩhũka hau thĩ na wĩ hau wĩ mamboga boda tũkũrute hau tũrĩane njĩra ya hau rĩ ambambate tũkorirwo tũhete andũ aitũ assurance aikia tũtaga tũmare irora covid yari tũtũhai kaire na ona stock ekirite 20,000 makionjorithio muthenya nagia pena stock agathie family bank cia mutu ne uma kana itha twatumure nigetha cia hota kumwambatiria oguo tukiuga bottom up makahingiriria gitugo interest miaka ĩrĩ ĩgĩthira andũ aitũ marĩ athĩnu magathira mũndũ ũcio rĩ nĩ ararĩha nyũmba tondũ tũikaraga Nairobi na nyũmba nĩ rento koguo nĩ ararĩha nyũmba mũndũ ũcio nĩ arathomithia thukuru onakorwo ciakĩrĩ hinge on a particular way mũrango ũrĩa ũngĩ nĩ mũrango tũrĩa tũigĩte tũkũrehe kĩndũ ta hustler fund nayo ĩhoka rĩ ikirega kurehe cluster cigukorwo ati no cihote kunyita mundu ugukorwo tu ahotomete kibiashara nigetha mundu ucio tondu no ngiye hari undu mwe CRB na kumaruta thĩinĩ wa CRB wari undu mwega muno tondu andu ucio no ahota kumahota ati mundu ma CRB no ahota gukomba no riu ri wamurehera njira ya gukomba wacha kwa hamu ciringi 500 mundu ucio mbero ni yumaga ciringi 7,000 koguo 500 matingigura mbero koguo kumuriukia kiwira ni ndu wina hinya muno na nitungirorire clusters ugakorwo kamenya atiriri aya level no ri magire korwo makirorwo na njira iriku na yo level no tungimura na njira iriku mundu macio matia considerwo na koguo nyamu wetu kwa hustler fund ikirega gukorwo ni yagira na impact ona hanini na ndu tu makikorwo ati matigwo mari athini no cokire magethie makihota ukimahito vecha tuige very high interest imacokeria interest ithi nigetha mahote gucope na economy mahote gukura onore brand kura brand ithatu kana inya cia ng'ombe nigetha akihota ng'ombe yake nake gukorwo ati ni uka makaria kaingi fertilizer ni ukuhota gukorwo ati fertilizer no agure fertilizer 5 kana 10 koguo mundu nitwagire kaundu kau uguo njuge economy ni yagite gukura mihuko ya koguo economy ikiri na moritu mai ya hi ni na a Kenya mara na moritu ma kimuturire hihi ni mistake iri kwa tongoria mekite guku bururi ni gugakorwo ati mathina maya mothe ni marokionekana ngwiciria
wa mbere thina uria munene twekire na niguo ngugite handu ha gwiciria uhoro wa miturire ya andu na uria tuguteithia andu itu andu aingi macokire campaign-ini na as an aspiring governor we expectaga mheshimiwa Gakuyu atwire as an MP mathina maria me Nairobi ri nitwagi ma ukiuria ni riri guthi na mbere ri ukato ni turamenya ka stage ito cio ni pai haria andu acio mangithambira na reality tau kuria gwitu Gikuyu kuria andu twenda condemn atongori in short kugo extent matifirite tondu wake tau Nairobi kana county ya Kiambu ri ni kuri mbeca cietagwo biashara fund kana Jinwe fund mbeca icio ri policy biashara yo munini ni egutwika spad economy ni egutwika spad uguo kuri mafirite gucokia kiuria giaku straight na kuri matafirite na hihi ni twagwo twiyurie ni atia tungi niguo tuhakikishia ati andu aitu ni magia na pesa mfukoni niguo but umane atiriri andu matire na mbeca mihuko ni atia tungika between now na hindi we gituka kuhoya kura niguo tuhakikishia andu aitu mena mbeca mihuko na wa mbere ni kuhakikisha uguo kiholela wina proactiveness ya kufanga ukahakikisha mundu Mheshimiwa ciukite maguta uria kwagirire ni na tuga kumwe gukirekereria wa mbere no njuge haro iria ciikuo itigituika ati nicio igukorwo ci keho tani meko njuge magutari tira guka guko usha na no jira South Africa wabate akorole na no gukinya na meri ni guthie tondu aikorwo meri yekirwo ni kiragwo murigo ro America Kenya na ukaga yo ndakwira kiria kuri ni ati njira no ikoragwo ya northern ni njira legi kwa hinda riri no hakorwo he no magutari wa Africa ni kuri utakinya makwendia uguthi kugira maguta ma ravale ndai ni toto maguta maria majitu wa mema Saudi Arabia tamashiori nore munene ko G2G kube marafuini ika masioni na to go kama gutamana Syria na Africa no malagi na mbere na thino Africa kwina mafururi ma Saudi Arabia ungihinga kwendia maguta ati maguta generally mirango yothe ya maguta ni yakata hihi kiria tungiuga ri ni hara mibango ria gikoretwo ho ya mienderia ya maguta tiku igena mienderia maguta na mwaraniri na wiri riu ati mihinga minene ya haria socia indu cia kuikumaga ndungithondeka ndugu na mundu ungi nigetha kwenderia maguta tariu no ganda wi haha wina maguta maingi muno utukira na maguta mao ri
no magicaria pipeline ya guthi kumendia macokete no na maguta me mona uciuti na ne maguta fatkire muno na rehera andu kindu gigutwo sky location ya bei ya thini wa maguta mahaica kuma macuti mathi kwi murigo ucio bara ya Russia bara nira ucio de tutukigwa ta guku bururi-ini kuri macio ile mathabu mekagwo kana faida yo ithiaga ku oro ucio uturaga andumaini kinywa muthi na ciuria ni ciuragio mbunge na anja itaheanagwo na njuge ati transparency ni yagite hari maundu ta macio ndaragura maguta macio maturukana ni meoirwo ni andu binafsi na ni akenya meoire maguta macio na matingioera thirikari itoi koguo thirikari ni yatwikire ni handu yakinyire igitonyia ciara ciao kuri mabiacara na yatonyia ciara ciao mabiacara-ini igutuma utonga bururi ukorwo kihotama na njira iyo gugakorwo mubango uria wariho waturwo noguo wikuo muthi ni tungirona a transparent process na tondu makiendaga mekuru refinery guku ni twendirie refinery Mombasa ithui na tutikiri turakorwo tuthondekete ngi uguo kwina andu manene muno maguta macio matiteithagia mukenya na gutiri mathabu mekikaga ugakimenya ati maguta maya mendetio maigana atia kihinda giki na thutha wa maguta ma kwendio ri niki twaokoa na mbeca cio cioka yari ithiaga ku iteithagiria bururi naki maundu macio there's no accountability on that na twakida demand kuga atiriri no tukwenda thirikari itherie na nigetha tumenye maguta macio maitu mathiaga atia tondu no mothe no marenjwo na kana gutari maguta macio ri marikia kwendio ni mari tuhe subsidy tondu wa media me crude ugikire mari refined yakirutithanio wakorwo ati maguta magioka fetu tondu ini raheo subsidy maguta macio turendia na nja otherwise njuge utheri ucio ndukoretwo wikuo na ni ukubatarania na ngirikirie njuge biacara ya maguta ni yoirwo muno na andu aria me thirikari magatonyia ciara ciao nyingi muno biacara-ini ino ya maguta koguo ngiuria tuheane flexibility taru turoga twendie corporation citu ni timanijwo privately cihutanetie na kuria indo cia muingi iri thirikari ni eherie moko mao niguo aya mheshimiwa Foro ni twihariirie wega ta bururi na ta thirikari ni reka uria kwagiriire uhoro-ini wa gugitangikira muingi wa bururi ngwiciria wega that is mundu athurwo kana riria taru ni ndatumwo mbunge ya Kiambu kana mheshimiwa Gakuyu atumwo mbunge ya Nairobi twagirwo gukorwo na ni ngugite taru minister ni kihe bururi confidence ni tugukorwo na reserve cia kuigana ati National Oil Corporation ni igurite maguta ma kuigana tondu ona bara ikirikuo no nginya distributors must spike prices tondu andu me biashara ni mekuga ati ni tura affect na equalize na kido 30% or 20%. That's a reality. Ati hihi haha tondu National Assembly tukiona ma TV transport na committee iria irakihusika na maundu mau magiput CEC wa seats kati iria iho ya kuhakikisha ati thirikari ni ira take measures cia go shield Kenyans kuma kwi ni ati ao mekite
tondu bara nä ĩragĩtuĩka ĩkuo na nĩ tũĩ tũkĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ tũĩ after 2 or 3 months nĩ tũkwĩrwo kwĩna shortage nĩ ũndũ wa bara. Kenya nĩ atĩa ĩkĩte maũndũ tangible tũtegũ criticize tondu county at the county level ona ithu ya iracoka iroko as a country kana ta thirikari tugikira mikakati ya gucirira andu aitu kuma gwi food shortage na food shortage ni kuga thaici mbura yo irari tumahe farm inputs na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari no itu nĩ igĩte nĩ kũgũithia bei ya fertilizer na nĩ mane yagũithirie no nĩ ũgũkora fertilizer arĩmi meragwo magĩre kũndũ kũraihu mũno atĩ wĩ Gĩkũyũ ũrerwo ũgĩre Karura kana wĩ Nairobi ũrerwo ũgĩre sub county ĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga thito iria ciagĩrĩire. So kĩrĩa ingĩ appeal nĩ atĩ andũ aitũ mathina register for tikareke yũrĩre twĩke water harvesting harĩa possible na thirikari extension of proactively prepared nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũingĩre Kenya ĩna thirĩ wa bilioni 9 tũthiĩ Mheshimiwa Gakuyu thirikari-inĩ na thirikari ya William Ruto ĩkĩingĩra bana ndĩkoya ngo tũrathiĩ thirikari wabara Kenya njokie rukuru rwatumone muthamaki rwa murugamo wa bunge kuringana na meharĩrĩria ma bare ya ikuo rũgongo rwa bũrũri na njuge nĩ atĩ o toguo tarĩria tuna minister wa energy ũrĩa wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo nĩ egũka mbere ya bunge. Statement iyo nĩ ũrĩtio thĩinĩ wa bunge na nĩ twetereire atĩ nĩ maheagwo o minister muthenya wake wa gũcokia ciũria na nĩ tũĩ nĩ egũka bunge kũringana na ũrĩa hihi kũrĩa listed na ndĩreciria kiumia gĩkĩ kana gĩkĩ gũka wasilisho nĩ ũka okay atucokerie kiũria kiu substantive na egũkinya bunge nĩ ũria speaker nĩ aheanaga bunge tata tukanana na kiũria gĩake etha tũrie mikakati yo makinyotoka nĩ atĩ nĩ hakorwo na mweke ũcio wa kũmũput into task akahota gũtheria na nĩgetha akorwo nĩ maguta marĩa twĩna maguta ma gũtũtwara Kenya atĩ kũngĩritũ harĩ cingĩtũtwara no itũhe mĩeri 6 tondũ tũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ maguta no makũhũthĩra mwe tondũ gũkorwo ũguo nĩguo ũcio nĩ ũgwati tondũ gũkorwo twĩna maguta tũngĩkorwo namo atĩ twĩna wa reserves twĩna maguta ma gũthiĩ mwaka mũgima ona gũkorwo kwĩna ũritũ no thogora thĩinĩ wa your reserve ũgũkĩbatara gũkĩhaicia tondũ ũgũthiĩ no ũgũbatara thabarĩ nene mũno na risk yo ĩgũkorwo ĩkuo thogora ũcio wa maguta nĩ ũkwambata. Koguo ciũria icio nĩ igũcokio na ciacokio nĩ bunge nĩ atĩ nĩ koragwo na live TV ya KBC na nĩ koragwo na media kinyĩria andũ ũhoro tamacokerie kĩũria ngombo naguo nĩ atĩ na mbere na gũkomba na ndĩroga nguga gũkorwo criticize kwĩna infrastructure muthenya ũngĩ na njuge niĩ ndirĩ na thĩna tondũ ũngĩkorwo nĩ ũgũka na ũndũ ũtũma bũrũri ũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ na njuge ta rĩu tikuga nĩ gũkinyĩria ikĩro international iria gũtirĩ ndege ĩtangĩtĩkĩra gũka kumba kuo na gũtirĩ andũ mangĩkorwo mena kĩũria atĩ
airport yo city kire Google hito wega igakorwo mitaratara tuga besa tiri kuhuthika gwaka extension ya our airport ti besa tugukomba arugire tukuhuthira our own domestic revenue na gagiciria besa ici aragikira haha heguto kitino ya infrastructure ni besa imwe cia iria ekuhuthira na gakwiga gutiri problem no thina wakwa no umwe tondu taru ni ukorwo ati ni tugukorwo tukiamba kuraga kana kwendia corporation nyingi na ile ati kwire ya iria wagira iria icio kuhura wendi cihere ruru-ini aka iria turona na dia kuitira na corporation yothe agira mbeca cia Wanjiku ugoka na mbeca cia yua kiunike kabuge taragutaithia yada na mbere na ka aya goiga taru ni kwendia turendia na turendia iduta airport uranyita kiria we nakio ukamba huri tugete ici tara mairie tutware twake airport tondu no ikugu aigithia na ukirie na uhoro wa ngombo tondu infrastructure fund ndirakomba icio ni mbeca murarogota internet no ngombo ira tungiga uhoro wayo ni taru thirikari ni kombete over 3 trillion Kenya shillings na ngombo yo wa mirora ni utangihota kuheana tondu matha macio matiri mareho bunge be matheru na he committee tagwo ya finance na ni uritio kiuria kio maita meri matatu na matiri marahota turesha ndende hata gututariria ati bici cia kombo ni wagira kita giki na giki nigetha mugikenya mwita arora sasa nigetha shoka tondu mbeca nyingi tondũ tũigua mbeca kwĩ mbeca ciokire nja ya bũrũri na rĩrĩ kĩguotheri hetwo hinya ũcio standing orders report getha ĩgathũrimwo nĩ kahena riko mbeca ta ici bunge matirahota tuga ati kwenda tole bunge ya mbeca cia thirikari gukomba ngombo kuma hana kinya hana no kavetio ne yarutirwo gukomba no ka interest ya na yari watho cio wale muhitukie no wa bunge koro ya tigire ko defegi ni gukorwo ci itiri na control no tungiuga ni agire gucoka nigetha ngoro ni thirikari tie gukorwo no ikombe mbeca iyo itari na kindu tondu bunge ni yagu juge horo cio no agire
kuria bunge ika todo bunge zati no itweka logo na no dire macio ya komba lo meto ko taxpayer muno ta bũrũri na itego mbere twina independent na ditaje akiroraga rip na daily operations the two levels of thina ti watho kwa rute wira wa oko pending bill ko fast no ati ukire wonanitie niguo rihe but ndio ndo wa Kenya okuri na ucio muno na county governments ni kwagire na kuone herire kuriha na marutite wira na we have a kisha iko ni pending bill appeal odu tarukia ati thirikari ya shillings na urakora andu itu ni maragia depression tini ari kihuruka ruo to address onamo ikara thirikari irehe na bado thirikari ikareka kuria tau kia bu CFO ni ereka kunyitwo chief finance officer tondu ahirwo order arihe kinyitwo usainaga mwathi kuria bunge bana impunity ati akorwa ati uga mundu ariho na him because junior officer make decision the CEO so na andu a mohoro ni magwo mumurike nafa ndio ahura biashara kwa kurihwo mbeca ciao ndio na ngiongerera huko hara tume ni abia akoroka mtata ina of na vile inyiteto de doasho makia tabaka kama tatu wena kitirishare hono mundu watoro turetie maru na ndungireho ko tukoga kwena kindu gitagwo skewed kuya na kä twĩtĩkĩrie nĩ tũgũcokereria ya rahũkarĩkĩra
Ememe TV. Why wait? From the pitch to the playlist, from top ticket to everything cool and trendy. Maini yako yatatimia, ipo siku neema itashuka zidi yako kweuna hihinya star 8 tafarira ino ya twake wika okuoni fatara kome we mashari da brot maya kuwigithie na broti ure mucie wa kiroto giaku ona wira ta kuhaka rangi wira wa thitima tairo na mangĩ thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩtũcemanie mũthenya wa Kiumia na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Niwe gũtwarana hamwe kĩroko mũthĩ ndĩrĩ o mũtambũrũko-inĩ wa mohoro tũĩ arahũkarĩ kĩratha na twĩna Mheshimiwa James Gakuya nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo na Mheshimiwa Foro nĩ MCA wa kũrĩa ũguo wadi-inĩ ya Kikuyu. Thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere tuma ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩhonia kĩa pending bills. Tuma kũrĩ we Mheshimiwa Gakuya. Mbere nene nĩ wega kũmenya kuna gũthiĩ Singapore tuma economy ona ũmũthĩ ũrĩa tũikarĩte tũngiuga atĩ inflation nĩ ĩgwĩte, tũkoiga economy nĩ ĩkũrĩte, no rĩkorwo rĩtirakorwo rĩkĩbirwo mĩhuko ya andũ rĩ, nĩ kuonania rĩrakũra rĩera igũrũ, rĩrakũra kũrĩa universe, no rĩtirakũra mĩhuko ya andũ. Rĩrĩa nene cia ũgĩthondeka ya gũkorwo andũ aku yao teo taru ũngĩrora pending bill gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na pending bill, na gũtirĩ mũndũ wĩciragia kũrĩa andũ acio mbeca ciao ikauma marĩhwo, na gũtirĩ mũndũ wĩciragia mũndũ ũcio athire thĩinĩ wa bengi ya Equity, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ bengi getagwo KCB, ũrĩa agĩthiĩ bengi getagwo any other bank, NCBA na iria ingĩ nĩ ciagĩrĩire gũtrustwo thĩinĩ wa authority citana yarĩ kĩndũ wabatara na watwara wadĩte kwĩ manager against that particular ũmũthĩ tondũ county cio gũtirĩ county ĩrĩtĩkagĩra nĩkĩagĩrĩire gũthira tondũ rĩrĩa tũcirĩtie ciũka gũthondeka system na nĩgetha system ũrute wĩra atĩ waigĩrĩra invoice yaku haha thutha wa kiumia kĩmwe ũgakorwo wĩra waku nĩ audited na
gutiri kindu gikugiria no muthi ukora wira ugathi ugakomba mbia nigetha ukiuriki project ikayo credit yo no we ugatigwo gikua ugatiga we tondu ni watwarire wrong book yaku bengi nigetha uheo mbeca kurikia wira ucio kana ugitwara nyumba yaku ugatiga nyumba yaku ikihurwo ngengere koguo mundu ucio ugatigwo wa muthinia maita 10 handu ha kumutongia ta county gogo system ici rire cokire itieri cia gutuma andu itu matuike athini makiria ciari system cia gutuma andu itu mokire na nikio cia kurukire mashinani nigetha andu itu mone mawira kuria mashinani but this is not the case uragero ragandu aria metagwo the service providers koguo kire tungiuria ni yambiririe ni yagire kwamba twagire kwehera mathina maya ma yo make sure to ped bill toto tukire caveat tukire idina mbere iria current koguo ndu matawira umuthi quarterly ile siga ne kurwati cia kuruta cia labs revenue collection ithiaga target koguo ni wega gwitwara quarterly o quarter yathira ukona uria wa perform ukatenda kuhota ihinda kuhota kuriha ugeka uguo na tucoke tuwe ikinya nigukorwo ati o mwaka kumara kwa tosho mutumia na matiga ngere wega muno tukimenya ona tukire mathire macio metagwo external domestic people you know indigenous na niwene bururi na ndojo liria utari na bata na ora merorera magithina moyiro wa agitikirio oime no wega tukuthirikari thirikari cia thurirwo na ihegwo mandate nigetha ikinyirire andu kindu etagwo service na ni turabatara kuona service delivery niguo pending bills. Yes. Pending bills gwiciria nie na mheshimiwa Gakuya Ngai ni atuhete opportunities ucungate andu itu na tuhakikishe ati watho ni wa implementwo na nie no appeal even to our people moigua turi abunge tukiuria ciuria tukiuria executive ciuria ti mundu ucio turahura kuria Kiambu tuiga ati governor wa Matangi atana ekire mikakati ire yagirire nambe aheane arihe pending bill tukablandu ati ni turamuhura ti kumuhura turatetera mundu ucio utire wira hindi ya thirikari ya road LPO yari tondu ti politically correct mbeca ciaku tondu ruri thirikari-ini iyo akira ingihoya controller of budget MCAs across the country na MPs ni twagirirwo kuhakikisha ripoti cia controller of budget na ripoti cia auditor general ni cia tondu ciekagwo professionally tugacimiturate cioka kamiti-ini cia bunge tuhakikisha andu ni marihwo uguo ni appeal yakwa ni onawe wi muikari challenge wa MCA onani andu agikwara mena pending bills cirehe tucitware bunge twire governor riha andu aya ni tondu ni ciekitwo audit na tikuga ati o governor aingira agaform committee andu maheo allowances makirora ati kana pending bill ni genuine na ni ciekitwo audit ni auditor general koguo my appeal to us ithuĩ tukona conscious turi atongoria aria mahetwo executive functions makona conscious mamenye ucio ni mundu wina ciana wina muthuri kana wina mutumia na ena andu ao na Ngai no agagutwira ya bill magoti ndiroshoka magoti maitu maruta obe ni tondu jaji agega uguo my appeal governor wa Matangi tondu ngire wa Kiambu rihandu pending bills ciao na tutige gwika maundu maria maratuhe kickbacks tondu ona mundu aria me utongoria implementaga mbeca ukoraga andu aria me executive arm marenda maheane kuriha ugakora angi ona
possible ukirihwo pending bill tiga gwitio kickback tondu kengwire kule ni uiguaga andu magikwira urerwo rute 20 ama 15% ya mbeca iria urarihwo niguo rihwo mbeca ciaku na profit margins ciaku ciari nyinyi uguo na inyu muretia kickbacks muconoke muno na Ngai amuteithie. Mheshimiwa Gakuya ni twatengereire devolution kana utamburukia wa mahinya gukorwo na counties 47 wa mbere utatino wa tutiahuthiri research ya kwega gukorwo twina devolution no taru county ni bururi so thiriria how was Kibaki able to jumpstart the economy ni tondu mbeca ciari shoka at one center na ya ati oiga mono ni orogimu new constitution guru chef ya kaire yokire ku implement ngirora mwiga either to the kahora ini todo to devolvire 47 counties iria are ogitara taru koro counties tuna 15 west igikoro inini muno na mbeca cio ni grafirwo ground grakinyathi no ru to akoro ni county na okwenda guka akongerera wage bill to ne kwenda guka na andu ake aria manali supporters yake amongerere wira Grinami kureha na ketasio kwa umandike na economy litira kuhotithia no hota kurugamia timu teo no amatu pensionable andu acio ni kumandika wa mandika permanently na ngoga ni uhoro ni burden timu tondu woka ndira wa account yo wakora already in a bruted tiriri wambe yuri county ni rale moni kuri handu ayo na kiria rarogota kugo wambe yuri tiriri ukunyihanyihia akogero bese cia guthie development ciritikara minimum kanyamu kanini muno kugo uriga wina county 47 no geciria devolve yo nirako niro taru kejuge gwe county nyono ikiruta wira to taru Murang'a nyono ikiruta wira wega na ukona to ni rari ni mara appreciate iregira uruta wira ino rafata maria maudu ma menyo tuke maudu maria akoro ni project no akoride body tenda mawira mudu fast kire mo we ushi farabara wakarugamia level yako ne uliho wagoneta gwakwa ikira county marwa kama jitikira ideki farabara eno tondu mwaka mugima ni ya mulema nigetha ndikirikie andu matige gukorwo ati no inegene tondu andu no kunegena ni na kurakionekanire ta county ya Nairobi irakiremwo ni kurutira wira marakinyitanira na thirikari kugira thirikari nene igutaithie ri no wage binakio no deheagwo devolved fund cio kari itiagire kuga ati kinya mahuti meto gutaka ndungihota kwirogotera
ati ugeterera kinya ugie na mkataba na thirikari nene nigetha kwirogotera siwa cia hura ujire ndungihota kinya gwithorekera siwa ati muiro ya mai miro ya mai oka no nginya weterera thirikari nene goka wira waku ndungijira ati no kuri handu mishara tondu ugikorwo no mishara ne kuga ikorwo ndingiruta ninso na kuga ina o kiria yothe yo on revenue the no ni ogwati ya giti na jugia ni wega guo thirikari the abero uria bill saving average bill ithagiriria guthie na mbere koguo ni urona ni wega thirikari kunyita thirikari goka yoka riri riri thoni cieme na riu kinya ri kwihu itho matongo mahiurukie guo ni todo ino ni capital city ya goga na thirikari tara no na odeketa no yoka yuke roto wa services ni raruta wira wega county no eka ugwe hana capital city na agikuru ina magone gukinyi ni korgo ni rotaga that 20 billion ya divesi billion kenda ni agire gu tiagaga no mirutire ya mbeca ona merogotere ya bia na mbeca iria cinuka mĩhuko cie kiu nĩ mĩgongo ciarengarengwo cigakiaga no mbeca icio thingi ingĩkorwo igũkaire very mwe mbeca icio reke ngwĩre cia Nairobi no agire kwa takataka ũkũrehe mũndũ wĩtagwo recycler oke arogote takataka na thĩ akwehererie bilioni 3 icio ũgũkorwo wena deficit tondũ kurukiriha wagire gukorwo andu acio makona no mari njira ya guthia tondu angi njira ya guthia thina asia othe haria tu ayu hore siasa hanini sa uyu turiganitie nake hana ni awa mabirie siasa immediately whether PPP public private partnerships mamanage maundu mamwe governor handu ha engage na nigucokera njuge tariu ona andu aria mundu etwa tukiuria kiuria kinene ona tukiuragia Sakaja na Kenha infrastructure ici cirakirwo ne ma corporations mau ni cirokire kurehe mai handu hamwe tariu haha ukiambata Westlands expressway mai maria irarehi Mheshimiwa Gakuya yake kwori na Ken Prince Mheshimiwa Gakuya ingirari yake no kuruta wera ndiroiga ganu siasa tondu tariu ndire ndiraigua mundu ura criticize corporations icio andu othe maroiga ni Sakaja no kiuria ni atiriri na ni ngugo guo na Gakuya ni oi contractor a Kenha aria matheragia mahetwo wira wa gutheria ati okira rucini agwo gutheria Southern Bypass kiuma haria gitaru uthie haria Rwaka gukorwo na debris kuma riria mugomo wekirwo ukoraga mahiga matire meherio na gwe contractor ri hagwo mheshimiwa uyu ni to nio mathiaga kuria bunge makoya makana to sort ithwe wana siasa twiyurie ni ati atwikite utagirire gwikwo tugikriticize andu aya angi tondu taru thirikari nene na thirikari cia matura he maundu maria o thirikari yatigirwo thirikari nene matigirwo githomo kia primary na tertiary institutions na university na magitigirwo bohoro wa security na maundu maya mangi maingi magitweka
na thirikari nene ikinyitwo kwi na gavana mothe 47 uhoro wa ugima wa mwiri to magavana maya meri ni maregire urakora thirikari nene equipment ici niguo mateithia andu, but to an extent ukaigua gavana maroiga ku release marenda you and me know nikiki hau procurement ini uguo tutige ya magavana council of governors na MPs tondu gutuika mbeca cia kera Kenya Rural Roads Authority we wakiri wa Nairobi ndaki uhoro wa kera Kenya Rural Roads Authority magavana makoiga ni ciao na MPs makoiga ni ciao no ngoiga ithuothe no tuikare thi tuiguanire niguo wira urutike koguo of services tigio hinga kiria kiratugia akuya ira no akwire atengeririe Sakaja akihugoya akira mone wira no wake na modo tago mutongoria ne matu kuhiga matu akaruta wira tondu we athuri kuruta wira na utatiure mwingi ukoragwo kiariririo taru ti utati wa ukritisi kindu gitari muoyo no ni ukoragwo gukwina wonje no jusho odo hebo do tago MC maybe ni compro wigi karoke uri kroja tagirira kono kiwanja ni artuthie gwaka kiwanja gia stadium no Kidero na Sakaja gutiri kindu ungiuga mekite kono ujetagira na nego tikire matawa no tormena ojoshi yoli that meterera na moka makahanda ikingi itigawe kirwo thitima makakuriha kogo itikiria i nega ohoroshi yoli kiate kogo jugi atirire kana kwena oteti manager wake gada giki ari otareka no da hari no ukurati kiririria utigire ha kwera uruta biroshi yoli ucio tuteti gwicia mweshimiwa tondu twahoyaga kura nawe na twathuritwo na kiama kimwe ri twathiururukire tukiraga andu tuthure ithuti niguo tuhote kurutithania wira ideally in an ideal situation twagwo ko tugikara the governor ule wathurirwo ni twamuthurirwo mwe kiama kimwe senator MCA tukorania atiriri tugwika atia collaboration no ru twaingirire tukiambia competition tutiambire miaka ndigekire matawa ni wira witu Kiambu Nairobi ndikane mekete uguo so what I'm saying is leadership we may differ in principle na matano a constituency yaku when is the last time moikarire the we na MCA yaku aria muthuritwo nao we baba wao na ke governor when is the last time etire leadership yothe ya Nairobi muikare thi niguo muranie ciuria we don't do that na hau niho gaturuka horo hau niho thina uri tondu ithuothe turaingira na self interests na nie ni njokagia ngatho noko inyue ni muhura mubunge witu ithue ni atwitaga rimwe na tugakirutithania wira nake tukorania ukwenda tutondeke fareriku ni atia tungiteithania county ni heremetwo I think that is the leadership we need niguo matura maitu makure iyo niyo anja in my opinion na nigo ngirikiria njuge atiriri thini wa wendekithia wa katiba ria twinayo ni athondekete a clause in the constitution ya gukorwo ni undu wa kweheria kindu ta itagwo duplication ni yori net ya mogiri gukorwo mukiminimize tondu ni gukora governor ne advertise bara no
nawe nĩ ũgũcarĩtie mbeca nĩ ũkwandĩka ũgakora ũmwe wanyu no ora ũmenyete nĩ ũraka bara ĩno ingĩgĩkire weki maũndũ macio nĩ magavana tondũ magavana nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩconstitute mũcemanio ũcio na mũcemanio ũcio nĩ mwendekithie nĩ gatiba no gũtirĩ gavana ona ũmwe wanoka agetĩkĩra kũgĩa na cikaro ũcio na nĩ cikaro cia bata mũno tondũ inyuothe rĩ andũ arĩa mũrahe service nĩ mũingĩ na koguo rĩ angorwo nĩ andũ akwa constituency no mathuraga Gakuya na magathura gavana na kinya na magathura mwe team na nĩgetha wĩra ũrutĩke na ti competition twagĩrĩire gũkorwo nayo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩruta akĩheo barabara cia agakĩte gũtwara barabara nawe karĩa kangĩ mũtige gwĩka duplication na ndĩreciria kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ njikaraga na ndirĩ MPC niĩ twĩ ya kũruta bana tũtingĩrũa tondũ tũgĩkorwo na kũiguithanĩria maũndũ metha-inĩ nĩgetha ũrĩa ũtekũhoteka tũkamũteithia tũrĩ othe national government uguo mara kire tugĩe na ward fund tondũ tarĩu Nairobi ward fund iria ciĩkagwo iringanaga na goodwill ya governor ta ithuĩ tũtirĩ ward fund maũndũ mothe ma implementagwo nĩ governor na ideally ithuĩ wĩra witũ nĩ ku oversight ta Kiambu MCA ndarĩ mbeca ngiuga atĩ ici nĩcio ciakwa unlike Nairobi na Naikuru na karokete mbeca kitengo kĩreke kuma kũkĩrugũrio kwa counties nĩ ikoretwo mabilioni kĩgĩna gĩkĩ rĩ nĩ kĩronania wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa counties kana nĩ kĩratwarana kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩratwarana na wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa counties gradually ngũhe perfect example ya Kiambu mĩaka 5 ya mbere ya Kabogo nĩ tuonire maũndũ maingĩ mũno mambĩrĩirio gũtiarĩ na structures njega na tũgĩte mĩaka 5 rĩrĩa twa impeachire Waititũ Kiambu nĩ kwagĩire mbara but thaici njarie thaici tondũ na mathaa nĩ magĩthire mũno ta kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ mbeca nĩ tũrona ta rĩu kũrĩa nĩ tũrakathirite twakĩte thibitarĩ wa milioni 250 handũ hetagwo Thogoto wambĩrĩirio 2014 ndwarĩkire ũkĩgĩa na issues audit queries no twaingĩra nĩ tũrahotire kwarokete 250 million na nĩ ũrĩkĩte rĩu nĩ equipping ĩrekwo na hau nĩ hondoiga kwa matangite kota kũgũra equipment again a collaboration na national government on the level of hospital ituĩke equipped warora ũhoro wa bus parks twakorire cia tĩri nĩ rũkũngũ rũtheri we've done 2 bus parks already na kũrĩa Gĩkũyũ taũni na Dagoretti nĩ kwambia rabia warora okorwo nĩ ũhoro wa street lights nĩ tũrekĩra solar lighting koguo gũcokia kĩũria gĩaku devolution nĩ ra we have a long way to go kuya nĩ igana kera ũhoro wa wage bill unfortunately it was expenditure in recurrent wito Kiambu kaũndũ karĩa kaganagwo mũno na nĩ tugaga nĩ kega na nĩ popular na nĩ karatũma governor witũ athi igũrũ no ũndũ ũrĩa wĩ thoni nĩ heire tũcui njega maraiga governor ĩno wa gũthondeka kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tũkorwo ti mĩega na arĩa me national level ona mũkĩaroketi mbeca senate kĩaroketi mbeca ĩtĩkĩre gũkorwo na proper oversight ta tũrarĩ senate the other day na ũhoro wa pending bills gũtirĩ mũndũ wamũririe ũhoro wa mabarabara mamwĩraga nĩ wakĩte ECD ũhoro wa bara no tũtekũrora atĩ he mbeca nyingĩ aruta wĩra harĩ gwitũ kĩa ngĩmehe afo
we have 60% to improve. We no uge Nairobi okay. 2013 biru share billion no grora governor the exit atigire Nairobi na 50 billion koko ne ogerere 30 na kasonko kehinda giake kiu kinini arakorirwo kuo na kera arogera ingi 30 shiroka 8 billion umuthe nyamu itagwo NMS ikinu iratiga 16 billion kesa kaja hari ari kinyo umuthe billion mariarihe kugikorwo tunekinyene muno guthi na mbere no tutiagire gukorwo turatara billion ci pending na kinya mawira maria iraruta tutirona ko twagire kuona impact na nikyo gwirire thina uria munene tondu mawira mane mambagiririo na andu magakurihwo makamatiganiria kuguo mawira maya magatuka white elephant na ngorora mawira maria maingi county ya Nairobi ni white elephant wira no wambiririo gikinya stage ino ugitigwo thingo cia kagwo cia irathi cia mathukuru igitikinya stage ino igitiganirio ikarikio iga kuhe ganeiro ne tuma tukia budget project tende to koro ja idano no tugathondeka budget na billion watho ati above issues ati tukagia ba revenue torogotete fatu na deficit check project tukaekera 21 billion actual amount shall be 17 billion. So ideally turageria gwika spending geria kuga above ya budget na rehe. That means above kuhakikisha adu mati kiwaga Hariton has down services but maybe mheshimiwa ndio you are a senior registrator by kwa prodi budget agekorwo ne ikiritwo above what was previously raised in own source revenue. Thank you. Odosio ne panagiro kiofa project na issue target cia kunisho ikuhe projection na wenu uyu wega mwaka ucio urathirire tuma uhanes revenue ikorwo ni ku double kuri kinye ona gutare urabatara guko wathie ku within that quarter ukamba ugatenda project ile ukuhota gwika no rehe within that quarter ugithie quarter wengi ukairora uria level yaku ihana projection ya ugucoka maria maigi budget target ni omego saba urasharia from within your sources getekera gwitwara kurigana na uria resources
korwo one taru ne juga taru ya besa chitago source revenue makare harika shoka nuri kona kiwira kivuro wabile divitari to mara heta tu yeri umuthi ndari mwe soka tuke wa koro ugistura 150 niko na fata divitari ode kureka dana tiga ma project mariku na makuruguta ne mathiri watiga meru mando to twagire umuthi guthi na mbere gwiciri uria hau tungihota kudiru na pending bill uria ciina ire tukorete no to ni murimu wa kuongerera ingi andu no meyaririe gisort pending no ihota ironekana six part one nadom pending bill ata gadite kurte rebena bashiri tukorwo nacio cita yake mabira masa mabira mama thukuru na kona security modern muguda ine wa kedo bangi koreta ya mafa tukameka eforithi ya modern na umothe ne thirika eforithi ra utawira mafarafara magwa kwa ngithii taru no farafara iri na ugiuga ati farafara yo gwakwa dikaga na dikiraga maram maundu maria utakinyanirie dikiraga gwakwa dikura siwa na mushito kwa kabro marigi go mode matohoto mete nemo ni horo wigi dam site todo dam site de ogirathi wa watho ikoreto enda county government na nitukoreto twina magavana mothe matatu male makorwo mufadhi securing na mujabane uko tutiri twamenya kirege mujamane ogi ara toradi governor nyomuthi yomo kataka dogere gudu dora metagwo todo mena marori mako igana kuruta wiro ucio kiria meko ndoro gufasa ndo wa andu aria kaunti ko todo nyua maguta ogikorwo ndo na ne gota matakataka gonto urabe agire kumi ona turona kuna tono wa deire budget ya na black faction Ghana okay wagire kule mu Ghana tutiri agathomithia andu aria tatire ciumaga makamenya utawira urocio
ndungijira ati kinya kawira takataka maninira mugana ucio tani uri yake mu ikarari na mudu to mesaine tiwa giko yabu wa mbere macio solid waste uguo rori citu na kuo ku icagi-inĩ das approve na mena patakeo na wada na patika get a lot of money kweka permit na kuhe ni tuikite na maria abiriyo ni turikitie kiyo riu six working in kiosk reka dagureti na etideke contract ogia he yawa magira na through county kona maria turem gwitwa Budaragi rĩngĩ kĩmano icio ng'wa nĩtwĩkĩrĩte other basari nĩ njũĩ nĩ hakoretwo na thĩna tondũ andũ arĩa moire form atige imwe nĩ njingate cukuru ũguo andũ a Kikuyu nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũtungata kũrĩa kwĩna thĩna nĩ ũroragirwo arĩa me atraj anake ao matoro igo bank na OCS doing it to your talk tato uri oi
siasa ni cia batako no njuge korwo borosh wa gushoka kwirutira we na thirikari kwirutira batu roho mafengi nego ya urumuno tona shi urumuno maka kuso korwa na karo ugihiguria gadeti na mito ma auctionia maledi okay aido ciao ni kwagire kororo njira cia gutuma mundu uria munini andu ametagwo SME ara ile refo emwe 10 nigetha miro kase ko mahe mweke agire gwaka nyawa gucokia kinya gikabu giaku kia urihi wa tondu hasora fed da doshi ono ne to matigira mafegi ne murago age jego getago kogo thirikari to yake mufegi ni kuonania Mheshimiwa ni moga national na tero president ni atu kwa kinyitagiri tara na policy yenye ikari kwenda hatui of return tugikiraga kia kale that but to regulations proper na she cleared
kaundu kara to prepare na ya fara turakasia fara bukan kutikira ati ada omeria mudumuriu ya togo fara na om sikane deter thĩinĩ wa mathia gemainie andũ matiganĩte gwĩkinya